Senator Zaya thutha wa kũmanio nĩ mũtongoria wa NASA Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na mwenegiathi Moses Wetangula nĩ mahoete rũtha rwa ciumia igĩrĩ kũmenyekana no mecirie kerĩ ũndũ ũrĩa waya kũringa ihiga kuona nĩ mahĩtũkirie Senator wa Siaya James Orengo ta mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya Senate. The issues of the leadership in the Senate is what was in contention, and we've agreed that the senators will discuss that issue and resolve it, after which then communication is going to be made to the Speaker, the status of the leadership of NASA in the Senate. No na gũkĩrĩ ũguo njĩtũkano yahota kũnyita thing'a kuna mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na nĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ ona thutha wa kũnyitwo ũgeni ũndũ ũyũ ũgĩkĩra hinya mĩario yake wa kerĩ kiumia-inĩ gĩkĩ atĩ ihinda nĩ ikinyu o mũndũ ombũre na kĩrĩa ehũrĩirie. If it becomes necessary, we will remain alone as the opposition as everyone else goes in government. No thutha wa kwaranĩria na ceceni ya Kameme TV keheri-inĩ, ANC nĩ ĩhithũrĩtie ithugunda rĩa kũnyitanĩra na Ford Kenya rĩta njĩra ya kũhĩta gĩkuũ kĩa NASA kĩrĩa gĩcũnĩirie. Mĩario ta ĩyo nĩ yarutirwo kiumia kĩhĩtũku nĩ mũmbunge wa Rugari Ayub Savula na mũrũnawe wa Butele Tindi Mwale makiuga kĩhiko gĩkũrũra ndigano nĩyo kĩhonia. Na Orengo wanaenda wanakaa kwa hoteli, wana craft minutes, wanakuja wanafuta kijana yetu Moses Masika Wetangula kama minority leader kule National Assembly. Waluya, mnakubali hiyo maneno? Nobody can belittle me in this house. Nobody. And nobody has a right, Mr. Speaker, to play games behind my back. No na gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya kĩbũrũri John Mbadi nĩ arutire mũkana wa kwĩyamũra kuma kũrĩ NASA akiuga kũngĩkinya nĩ megũtigana ODM ĩkũiyũkia iturwa ciothe iria irĩ moko-inĩ ma ANC na Ford Kenya o ũndũ ũmwe na Wiper. ODM has 78 members of National Assembly. Now, even if the three forms themselves into a coalition, still the minority party is ODM. So to me, there should be no even debate about who is supposed to be the leader of minority or which is the minority party. Not an issue here. Those are opinions expressed by those members of parliament. You're going to ask me next time that some other MCAs in Kangundu have passed a resolution. Musalia Mudavadi atanyitwo kwerekera gĩcigo-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri mũthenya wa Juma kiumia-inĩ gĩkĩ, gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩagĩte mwĩhoko na ũtongoria wa Raila Odinga watanĩne ya NASA thutha wa seneta za kĩama gĩake kũhamũrithia Wetangula. Kwĩguithanĩria kwa maseneta Zaya nĩ kĩonereria atĩ ithenya rĩa Moses Wetangula ngwatanĩro no rĩgũthiĩ na mbere gũkundera ũndũ ũyũ ũkĩoneka kĩng'ang'a-inĩ atĩ ngwatanĩro ĩno ĩrorete kũharagana. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.